Kule nakwambia. Oh yes. Ni ndarenda muchezo. Nandirikania tiriri he mundu rajirite thie gym. Ni. Ya. Ya jira you look heavy. Dinauga ni arakuhenirie no ri I look heavy. Ndikona kuona arakuhenirie no ningire. Ndamurire kana nyonete thirikari no tandikira wanani. Unaona tuna thirikari. Ndanyonete ura ndari munoru. Ndanyonete ura ndahana. Ogore wetu rabatara guthie gym. Aige no kiuma kiria gukorwo hana kana. Ogirikania nayo. Mwigana ina la giant. The giant. Ona gukorwo ndina ku rungu. To ndire ndirarehe nyamu ireto amotovie contact. At 5% yo mwaka. Ya value ya gari. Ngiri uguo hatiri undu ungi. Yo ne gym njiganu. Ewa kire njiganu ndu wakigirwo haria kire na githiti gwiko u. Na ni ukugwa gym ni ukugwa mbeca iria ringi ukurihio hari. Ona ngari kire yako ngari ti kuona ona itaugana muguri. Ona yaku kenda kwendia. Urenderia weke nayo aki. Magire taxi yo. Atukire insurance. Ukareha taxi ya 5%. O mwaka. Ya value. Turete rubai the ukigira kwa kumurango iniri. Okoro mundu wa Kenya wa Kenya rai hau. Kuria uma no ngiye no wathondeka kindu. Rehe house tax. Aya kwa nyumba yaku ndio kuri ka value lazima kamari nyumba yaku. Eko ni ya milioni 4. Ukerwa na 2%. Mundu aigire atiri ndonire makia njongikira ria mahuragwo iboko ndiaririe ona hindire ndonire mbaithe magikunyangwo ngikira ki ndiamenya ni style maragia cia kungora so you never know by the way. Yeah, you don't know what is this government is doing. You know akina Pasweri and Mudhoni don't know what it means to bring up kids in this government, and they even don't know how we are happy that the government has said that they shouldn't deport back to school. Yes, we had planned not even to take them back. Yeah, we don't want to lose them. We cannot lose everything. Because we already lost. Money and we lose our family. We already lost. Yeah. Kwa guai. Rokikira kereria ninge ciana. Ati ituke ni cia kate. Ni cia thie. Ni cia githie. Yes. Let me tell you. Tayo ngona by the way, let me tell you. And I'm telling you the truth. Ndona mnatonge wako na ginya ndiramaka. Yes. Ginya baba maina baba. Muthirucu ndiagoni ni atete kiro. Atakareka koka Kenya no muru ratonga na thirikari no wakaba nginya ngari gwatiri kana kindu ara supply thirikari ndaka no kumira raumira na mwire ta muthuri rugitha bore hutithagia ruthingo aka ruthingo thabuni athiri ndoge we warorete aja ni masikeni kula masikeni muno kula masikeni bio muthuri jana gakuona ri na ndirigite kumwandika we nurigite kumuona ri no David Mambo ona ndimwirega umwirigite riwe ria mwico ndamuonire riri after hikire 2 weeks after hiki nie ruona ndamuonire ria mwico muthenya wo hiki yes kuma hindi nginya thimu yake ndio kana riona kahuragire ehia akendura ni rau akendura kahuragire ehia akendura ni rau Ada mathaithanagirira mundu etagwatia intercessor. Okay, intercessor soke tuke atiri tinda na thimu uragithukia raini agiria na mundu te akoraga inegena ine bypass ni ndirakena kumwona nyone kana agicenjetie ngedire ndamonire 2 weeks later after immediately after hiki ndo ndagikorwo ekirite ndakoretwo igwa cenjetie ndagikorwo ekirite kiro riu ona nithi mututire gona kwaria ni ekwenda mona uko mitandao ini akiheana motivational quote atiriri mwirera indio ti yake ena wira munene muno mbere yake uyo no igenda kuona thono akiikarire na thirikari ino nyone kana hihi maica na muturire kana nicikite atia ni cenjetie na ndurigagwo by the way na kuria mundu ambia kunoro umenyaga na mukonyo wambirie gucoka na thiini mukonyo ambia gucoka na thiini ukamenya bas kana tamba sasa oiko mukonyo hano bini na kana kivungo gia zatiri umbirite oguo ri
Obaya eno amatara to do more when it comes to eating. Yes. Yeah, you need to add some weight. Yeah. Kana mura especially when you married did. Tajira mundu akijira te thie gym. We. Thie gym. Oruta biasi akure agoi. Digeruta. Ate ngirifote ate mieri ageta twagaigana. Ngeke ate akanengereu. Ate ugatengele macini ine. Ona nende kama macini kauna ndire ndaga kinyaga. Ogeruta mathaa macioko au kinyaga kanyamu kau adira uguo ogeruta mathaa macioko ndire kone kole scam mwe ikoragwo kuo thiini wa andu aria maraka andu a middle class aria maraka nyumba ri neguo ni mundu gwaka nyumba na gaka gym he mundu twathiite kugurira gakari twina warui muthungu twathire kugurira gakari na guku kiria na guku gwitagwo na guku Westland na hau thiini tugithi kumugurira gakari na hau na ngani to ni guthia thiaga ri ndona kanyamu kau ngeciria riu ni hindi riu ngwona nginya icoka ngwikira ngimwira nengera kanyamu gaka yes you can take it yes give me 3000 tacoka ndorireria ngigwa kanyamu kau kakaima gaka 20,000 kaya goro muno ndaigwa 3000 ri ukiuga nie ni ugo ndirathi ma 6 up na tondu ona gatingia kuirwo na ngari ri ria twaguraga ndagire kaigirirwo nduthi iguru gathire mbere ngikona gogu yes ukamenya bus aisaka ciakwa na 6 pack yakwa rauma ndathire thiko igiri kuma hau ngihinga rungu yo tondu riu ri ihenya ria ndirathegerio ni muturire ri riri iganu ona thaa cia gutengera macini-ini riri iganu ugiukira uguo ona uriaga breakfast ugikagira nguo ukaruma kiria uraruma ugikagira nguo ai haria muturire tukinyanitie naguo ri ningi he maundu ona matangi marabatara commitment nene ta macio riu magwika ati ma macini iyo na ndike mundu ndirakenda ku please nduraigua nyina mburu anegenete ona kwanja njiraga ndi sawa riu aya angĩ nĩkĩ maragio nĩ ndaigua atĩrĩ mũndũ aranjũria ũcio ni ndiraigua gĩ-complain ona hĩndĩ anjĩrie nĩkĩ ona ta ndĩrahĩnja tũrate wĩiti ta ndĩrate wĩiti tũthimĩte akona hena kiro ĩmwe hatarĩ ĩni and she really worked hard nĩndarigĩri kiro ĩyo ucoka ukonjera nĩ ndĩranora nakosa mũndũrũme ũngĩ ũrakwĩra na gũkũnja atĩ ũrabatara kũhit the gym atĩ thiage gym amwĩrire ithuĩ mĩaka itũ rĩu twetereire Kristo ũndũ ũngĩ mũnene rĩu twetereire mũndũ angĩnja ndĩmwĩraga amenye rĩrĩa itaiganaga ũguo ambe amenye nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ hanaga hana ũguo na ũmũthĩ na the latter is better mũndũ arakũrora akona ta wĩna tũnua twĩrĩ kamwe haha igũrũ na kamwe magũrũ-inĩ ũhana thambara kora mũndũ akũrora igũrũ agacoka kũrora thĩ kũrora kana ũkorwo na kanua kangĩ tũthipiki gekĩrĩtwo icungo it cannot be we cannot you cannot work for you have worked really very hard for your body very hard very hard mundu achoka kwiraga ni ukugea na cholesterol ni uke tukandi nayo rĩrĩa goka tanga ni ukugea kana ndui hata attack Jesu apirwo mũtharaba-inĩ ndie ndaigua mũndũ akiuga kana arĩ na kitambi kana arĩ mũhĩnju nĩ mbica icoragwo no ũrĩa tuonagio mbica tiwe atakĩrĩ we ona tongorwo Jesu arĩ gathuri mbaithenge na gatakega ũguo gatumbu ũguo ũngĩmenya nakĩ ũngĩmenya ũrĩa nĩ mũthũngũ ũcio tuonagio mbica-inĩ ũcio nĩ mũcoro wa mũndũ with his imagination yes na hatirĩ handũ handĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ nake Jesu akĩroka gym na ndoragirwo nĩ cholesterol nĩ kwambwo ambirwo na ambirwo nĩ andũ maugire ambwo coka ũnjĩra atĩ ndĩrathiĩ gym gwĩka atĩ gym tũtigaire mũndũ ũmwe tu o Sir James tondũ athiaga kwĩruta nginya ndondiko ũcio nĩguo tugaga athiaga kwĩruta ngundi nĩ ũndũ wa kũrũa na ndaimono ni pastor also need to be fit also need to be fit riu nĩ ũkĩnyona gym rĩ ũmenye nĩ wakorirwo nĩ wĩra ngũhetwo kũu nĩ gym rĩ gym niĩ gakwa ngoragwo tu hau rĩngĩ ngai na tũrumba ũguo ngehiũrahiũria ũguo ta tũthuri twa the ages waiting for Christ nothing else
Wataigua uroigua thirikari yandikanite na kiria na policy atuigua ati minister fulani na nugo minister cio kimako tari ma minister mamo UC yes thirikari ni ndwiragwo ati korwo hitete korwo physically fit we na icoka ndwiragwo guo asa ni maundu marehirwo ni athungu na gutiri undu ukoragwo wi muruto guo tari gwati wirutaniirie ukaria ukahuna wega nyama ikona gwa guikarira maguta makona ha guikara mundu agacoka akwira ati urute maguta macio na ni monete ha guikarira na gutire kundu kunge magaraire undu no thio ka urwa cindano ai gutire kundu kunge magaraire tauni maguta makwa ngigua mbecawa okorwo ni igua maku mena thina wathi wacine ni maku mena problem yes leave me alone yes and I'm not going to waste money paying for a gym to look good with a body that's going to die. I ain't doing that. Yes. I ain't. Yes. Ule ai. Tagadoga kia gate. Ndo fataire kuria ngakio cokio nyua ngaki. Basically nini ki itari ya by the way. Ni. Itire ya kindu itari ya. Ona kiri kido dia gokira ndina gas. Na ni ngori. Adimisa tie kindu itari. Adimisa tie kindu itari ya. I'm meeting everything. Safi basi. Ana mitambo ine ya Kameme Kaukamu gidi getwa Mansaiwa. Nina ni getwa kata toke homuka.